kuria guothe ugikire guku bururi-ini na nja wa itoka cia Kenya ngakihoka ugikire thayu guko ni gwa Kameme TV mohoro maitu ma matura-ini twambe tumurike mamwe ma maria tukuhariirie. Niliunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sio kwa sababu ya kabila yake, eti ni Mkikuyu kama Mwai Kibaki ambaye alikuwa ofisini. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kuga no nginyagia atongoria metekire guikara thi na kwaraniria angikorwo bururi no nginyagia ukinyanĩria itanya ria kugia na urumwe. Committed as well to the citizenry of Mombasa, because the person who is actually suffering is the local mwananchi. Arigitani agikiro kia manathi na clinical officers county-ini ya Mombasa kurio metekire gucokereria wira riri na warigitani ya thibitari cia andu kiumbe matanyetwo kuiga miro yao thi kwambiriria muthenya wa rucio. Na mehariria ma mucirithania munene David Maraga kuneana mathaga motongoria rũhonge-inĩ rwa ũcirithania kunyita thinga muthenya wa rucio ariguo muthenya wake wa muthia wĩra-inĩ. Macio magĩkĩrĩo matemotu nĩ ngeto Nungari wa Kamau ngonyite ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte no nginyagia atongoria magĩe na mĩario na mũno makĩria ĩrĩa kũrehe ũrũmwe gũkũ bururi-inĩ. Ruto ũrĩa kwaragia rĩ mwena wa Kayole gũkũ kaunti na Nairobi augĩte bururi ndũbatiĩ gũkorwo kĩhũrwo ũteti wa gĩgabira ĩndĩ nĩ ũteti wa maũndũ marĩa marahutia wanjikũ gũkũ bururi-inĩ. Uteti wĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo ũkĩnyita thing'a, na mũthenya wa ira President Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ mathiko-inĩ ma nyina wa Musalia Mudavadi nĩ araugire gũtirĩ rũrĩrĩ rũtabatiĩ kũheo kanya ga gũtongoria bũrũri wa Kenya. Unachoka na familia hii, unachoka na familia hii, sasa ni nafasi sijui ya nani. Basi kama hiyo ndiyo thinking ama logic, hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. Na mĩario ĩno rĩu ĩkĩonekana kũmba mũthingi wa ũteti ũrĩa watinda ũkĩhũrwo kũndũ gũtiganĩte ũmũthĩ, na munini wa President William Ruto amwe na batoni yake matinda kanitha-inĩ mwena wa Kayole gũkũ Nairobi, na nĩonekanire gũkorwo na mũrũgamo ngũrani wĩgiĩ ndeto ĩno. Many of the people who were talking yesterday, they were the ones who are telling me you cannot support another Kikuyu, and I told them I am not supporting Uhuru Kenyatta because of his tribe. I am supporting Uhuru Kenyatta because we have a plan that will transform this nation. And therefore I want to tell them, my friends, you better be prepared for the new conversation we are going to have in Kenya. Hamwe na ũguo Ruto nĩonekanire gũthiĩ na mbere na mĩto yake ya kũregana na mogarũrũku o mothe ma gĩgatiba, akiuga atĩ mahinda-inĩ maya atongoria mabatiĩ nĩ kũgĩa na gĩikaro kĩa hamwe angĩkorwo no nginya rĩtana rĩa gũcokanĩrĩria bũrũri rĩkinyanĩrio. It is not a must. It is not a condition that William Ruto or anybody must be president, but it is a must that we must all sit on the table. It is not negotiable. It is a shame for a deputy president to behave the way ours is. Na mimi ningemuomba kama ananisikiza na kama anasikiza wa Kenya, patia rais heshima. Heshima si utumwa. Just respect the president. He has only a short time to finish his term. Saidia Uhuru amalize term yake. Na atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Meru maugĩte atĩ mĩario ĩrĩa ĩraririo nĩ ateti matiganĩte igongona-inĩ rĩa mathiko ma nyina wa Musalia Mudavadi ndĩrarĩ na matanya ma kũnyitithania mũingĩ ta ũrĩa arĩ muoroto wa riboti ya BBI. Kama kugawanya ama kuunganisha taifa ilikuwa ni BBI peke yake, we must have a serious, honest discussion about that BBI. Kenyan leaders should leave Kenyans to elect and support the candidature of
Nao ambunge a mwena wa Kieleweke makiria ria icigo ciao cia ubunge cikoretwo na ithabureni ria andu ni mambĩrĩirie kambĩini ya gũbundithia mũingĩ wĩgiĩ riboti ya BBI. Kimwe kiria kiratuma nie support BBI ni tondu ni tuhotete kuhonokia Ndaragwa yehere gutukanirwo na njororoko na ukorwo ni turongereire number of constituencies kwoguo tukorwo tuikaritie ta njororoko tukiaria horo wa basari ciumio ku o guku maundu maria mothe tukwenda maumio guku. Gĩcigo kĩa Ndaragwa kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩmwe gĩa icigo iria cirĩ na namba nini ya andũ, na kũngĩkinya atĩ riboti ino ya BBI ndĩkahĩtũka gĩgakorwo kĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitithanio na gĩcigo kĩa Oljororok gũkinyaria mwaka-inĩ wa 2024. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gũnjiri. Rekero tutaburuke nginyagia mwena wa gĩcũa-inĩ na ndereba na ikanga mbathi okui wa Gedi ya Polmans mahonokire gĩkuũ ciarĩra thutha wa mbathi gũte mwerekera na gũtobokerera maĩ-inĩ thĩinĩ wa iria rĩa Indian Nation kĩringĩro-inĩ gĩa ferry mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha. Wanjirũ wa Boro na riboti ĩno makĩria. Mathaini ma thaa 4 kiroko kia umuthi niguo mbathi ya kambuni ya ugendi ya Polymans iteire mwerekera na kuingira iria-inĩ rĩa Indian Ocean gĩcukĩro-inĩ kia ferry kia Likoni. Kũringana na Salim Omar ũrĩa nĩwe ndereba wa mbathi ĩno, augĩte gũtendera kwa kĩingĩrĩro gĩa ferry kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩkuo gũcũngĩrĩirie mbathi ĩno gũte mwerekera, akiuga nĩ akũgeretie ũrĩa wothe angĩhota gũkorwo akĩhonokia we na kondakta wake. Nikishuka hapa kuna utelezi kwa ferry, utelezi mkubwa, gari ika slide, kajaribu kucontrol na steering na brake lakini wapi wamekataa. Hiyo gari tuko kumepanda juu, kupanda juu, bahati mbaya yenyewe ikateleza, kuteleza ikaingia ndani ya maji. Kuingia ndani ya maji, uzuri ilikuwa kwa aina wazungu, ni dereva na mwenzake na tani boy. Ikabidi inaolea ndani ya maji, ikabidi tukaruka chomo. Sisi ni wavuvi, tuko hapa Mapuyanga, tukaruka chomo mara moja, tukaja tukaokoa, tukamtoa dereva, tukafunga kamba pale, tukaizuia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya ugendi, augĩte mbathi ĩno nĩrĩa kumĩte mwena wa South Coast Diani yerekeire tauni-inĩ ya Mombatha thutha wa gũtwara agendi mũthenya wa ira. Basi ilikuwa inatoka Diani. Jana usiku tulikuwa tumepeleka wageni ambao waliwasili katika uwanja wa Moi International Airport kwa karibu basi 3 ambazo zilivuka zilipeleka wageni hoteli za Diani, na leo asubuhi ilikuwa wanavuka wanakuja upande wa kisiwa cha Mombasa ndio waweze kwenda yard yetu ya Polmans, lakini pia kulikuwa kumenyesha na ile ramp ilikuwa inateleza. Wakati ambapo driver alikuwa anajaribu kuingia kwa ferry akateleza kwa upande mmoja, sasa ikakuwa ni vigumu kudhibiti ile basi. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa KFS, area ya mahonokiro ni maabitha rũhonge rwa mbirarũ cia maĩ-inĩ rungu rwa Coast Guard na ũnyitanĩri na maabitha rũhonge rwa Kenya Ferry Services na kũgucia mbathi ĩno nginyagia hũgũrũrũ-inĩ. Mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2019 mũtino ũngĩ ta ũyũ nĩ wahanĩkire kũrĩa Mariam Kigenda na Mware makuire thutha wa ngari yao gũtoberera iria-inĩ rĩrĩ kũrĩa maikarire thikũ 12 magĩkarutwo maĩ-inĩ. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Mũcirithania mũnene Justice David Maraga kaneana mathaga ma ũtongoria kũrĩ mũnene wake Philomena Mwilu mũthenya wa rũciũ. Ũtongoria wa Maraga rũhonge-inĩ rwa magoti ũgakinya mũthia mũthenya wa rũciũ, Mwilu agĩtanywo kũruta mamwe ma mawĩra marĩa Maraga ararutaga mbere ya mĩhang'o ya gwetha ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhũra ithenya rĩrĩ kũhũrwo cabi. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ĩgiĩ maũndũ ũrĩa magĩtariĩ. Tariki 19 mweri wa 10 mwaka wa 2016 niguo David Maraga aingĩrire wathani-inĩ ta mũcirithania mũnene, arĩ na ciĩranĩro nyingĩ kũrĩ mũingĩ na arĩa makoragwo marorete igũrũ rũhonge rũrũ rwa magoti. Achievement of which your loved ones and indeed all of us. Na thutha wa ũtungata wake mweri mũhĩtũku akĩambĩrĩria rũtha na mũthenya wa rũciũ
niguo wathani wake gicura-ini kia ruhonge rwa magoti guku bururi-ini ugakinya muthia. Kiroko kia muthenya wa rucio Maraga ni atanyetwo gukaneana mathaga motongoria wa ruhonge rwa magoti kuri munini wake Philomena Mwilu uria kunyitira giturwa giki kwa hinda mbere ya mihango ya gwetha mucirithania munene yambiriirie. Thiini wa ndumiriri yake mweri muhituku Maraga ni agwetire wagi wa mbeca ta umwe wa mathina maria magomeire utongoria wake ruhonge-ini ruru. An usually heavy tilt towards executive representation in the chairs compared to other commissions has the potential danger of entrenching executive authority in the chairs and by extension in the judiciary. Kinyaria mutongoria wa bururi ria kwaga kwamura majaji 41 undume na ndugamano ya mahinda kwa mahinda gatagati ka ruhonge ruru na thirikari nene ni mamwe ma maria marerikanagwo wathani-ini wa Maraga. Philomena Mwilu egukorwo ari mutumia wa mbere kunyitira giturwa ta giki ona gutwikaga korona gifarwa kinene mbere yake gia kurunga na kuhinyia wira uria Maraga atanahota kurikiriria. Kamete ya JSC kuringana na watho niwe koragwo na wigiriki wa gutabania mihango ya kugerekaga biru aria maranyotera giturwa giki kia mucirithania munene ona gutwika mutongoria wa bururi ni ukoragwo na uge wa muthia. Netoa ikimurika maundu uria magagikorwo muthenya wa rucio mucirithania munene David Maraga agitiriha itena riake kwa ihinda riri rekitwambe tuikirie nitugucoka na mohoro mangi maingi ndukaikonyenyia mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Dawa ni ya mede viroboto funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello, sir. Huyu si Alusa? Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered ×2. Sasa ili tuhakikishe line ni yako, nipe ID number, date of birth na pin yako. Okay. So ID ni 20445 Safaricom. Si waitishi mtu pin. Nitafunga ile line yako usiponipa maelezo. We, John, usinicheze by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke.
maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nitwacokere kiria ni ikereka ria keri tutamburuke nginyagia mwena wa gicua-ini. Thirikari ya kaunti ya Mombasa ni uritie arigitani a gikiro gia clinical officers udumwe na manathi gucoka wira-ini riri bodi utungata wa muingi irathie na mbere na gwetha kihonia kia mateta mao maya mokite o riri andu angi 6 makwite kumana na murimu wa COVID-19 guku andu angi 47 magikirwo mukonde gukorwo na murimu uyu. Waithira wa Kihara na riboti ino makiria. Mihang'o ya urigitani kaunti-ini ya Mombasa ironekana gukorwo iri hatikaini ya gutharara ona makiria muthutha wa gufutwo kwa arigitani 46 aria makoragwo rungu rwa ngwataniro ya KMPDU. Arunao aria marutaga wira thibitari-ini cia andu kiumbe kaunti-ini ino ni maheanite mukana wa kunyitanira na arunao aria mafutirwo kwigamira thi kwanjiriria muthenya wa rucio, na ngikorwo undu uyu ni ugakinyanira arwaru maya gwikora hatikaini kwanjiriria rucio. Ruhonge rwa KMPDU kugerera mwandiki munene Chibanzi Mwachonda hindi ya kuheana notithi ya mugomo ucio roigire kiuno kiambiriria gia gutharara kwa motungata ma urigitani angikorwo thirikari cia kaunti citi kuhingiria arigitani mendekithia mao. So if you think you're safe because you have access to private practitioners, we treat you. We will not treat you, so that you also feel the pinch of the common mwananchi. And that way, you will come to the table and resolve the matters that we have put forth as a union in this country. Bururi ukoretwo thingithitio ni mugomo wa maabitha urigitani kiro-ini citiganite aria makoretwo magiteta ni thirikari cia kaunti kwaga kumahingiria mabataro mao. Mugomo wa ica ikuhi ari wa maabitha gikiro gia clinical officers aria macokeririe mugomo wao thutha wa kanjo ya magavana kuonania uhoteteku wa kwaga kurutithia wira ngirimiti iria maiguithanirie na maabitha acio. Government of Kenya is committed at the national level to resolve these issues. So Council of Governors and county governments cannot come and throw water to a process they were participated in. There's only one source of money. It's a national treasury, and we all know that. So that's where the commitment is coming from. And that is where the funding will come to resolve all the issues. Maya magithiaga na mbere umuthi thirikari ya kaunti ya Mombasa kugerera minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyongesa Nato ni moritie arigitani aria makoretwo maigite mirothi gucokereria wira kuria meteteire na kuga ni mahingite mamwe ma mendekithia maria macungiririe mugomo ucio. Up to now, a total of 135 medical officers have been promoted in line with an agreed formula, which we have agreed on how we will promote them going forward. Wegi arigitani acio gukorwo maigitwo mubango-ini wa NHIF nota oigite arigitani acio mari mubango-ini ucio riri kuri na mubango wa gukuruhania nginyagia aria mari na kandarathi cia ihinda rinini. And in our discussion we thought that we have explained our situation well and informed them that the issue of payment of statutory deductions is a priority to us, and we commit ourselves to settle all of them in the nearest possible time frame. Na riri ruhonge rwa urigitani ruthiete na mbere na guthingitha na momaruru ma murimu wa COVID-19 guku bururi-ini no marathie na mbere na gwakiriria na ihinda-ini ria mathaa 24 ithabu ria arwaru a murimu wa COVID-19 no rithiete na mbere na kwambatira thutha wa andu angi 87 kuonekana na murimu ucio. Namba ya arwaru riu ikirugamira andu 98,271. Andu angi 6 ni mekiritwo mukonde gukorwo makwite kumana na murimu ucio. Ithabu ria aria makwite rikirugamira andu 1,710. Ona gukiri uguo andu angi 67 ni mahonete. Namba ya aria honu ikirugamira andu 80,875. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.
Gavana wa Nyandarua Francis Kameme nĩendekithĩtie ũtonga ũrĩa umaga taũni-inĩ ya Nyahururu na ĩkoretwo ĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ũkorwo ũkĩgayanio nĩ kaunti ici cierĩ, akiuga gũkũra gwa itũra rĩu gũkoretwo gwĩkinyanĩrio nĩ atongoria kuma Nyandarua. Kwa ihinda iraya taũni ĩno ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio gũkĩrĩkana gũkũra kwa naihenya nĩguo gũcũngĩrĩirie ĩkorwo ĩkĩmererio matane atongoria. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩmonanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ gĩcigo gĩa taũni ya Nyahururu gũkorwo kĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Rĩu makĩenda kaunti ici igĩrĩ ikoragwo ikĩgayana ũtongoria ũrĩa umaga taũni-inĩ ya Nyahururu. Matongoretio nĩ Gavana Francis Kameme, atongoria ya maugĩte nĩo makoretwo manyitĩte itemi nene harĩ gũkũra gwa taũni ya Nyahururu, na ũguo nĩ harĩ bata ũtongoria wayo ũkorwo ũkiuma kaunti-inĩ cierĩ. Mbeca ciothe irathiĩ Laikipia na Nyandarua County ndĩrĩ ona nduru milioni 100 jasho ya andũ a Nyandarua County. Kanyandarua rĩu yatuĩkire atĩ nĩwe ĩrĩkamagĩra andũ arĩa angĩ mwatu wa thara andũ angĩ magakama. Kwa ihinda iraya kaunti ya Laikipia na Nyandarua ikoretwo ikigucanĩria taũni ĩno, gũkĩrĩkana gĩtũmi kĩa ngucanio nĩ gũkũra kwa naihenya na nĩkĩo o mũtongoria akoretwo akĩmereria mata. Tutinatunywa atĩ kila kitu, tutunywa andũ aitũ, tutunywa mbeca citũ, jasho itũ yothe tuturĩte tũkĩte gũkũ, headquarters citũ ciothe ciĩ gũkũ, wabici imwe ciakwa cirĩ gũkũ, officers amwe marĩ gũkũ. Andũ arĩa mathiaga kũruta wĩra Nyahururu nĩ andũ a Nyandarua. Actually, the people who own Nyahururu nĩ andũ a Nyandarua. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Oljolorok Michael Muchira augĩte ona gũtuĩka nĩ makoretwo na mĩario na atongoria kaunti-inĩ ya Laikipia, mĩario yo ndĩrĩ ĩragĩa na umithio, kuona nĩ ĩkoretwo ĩgĩkururia na njĩra nene na rĩu marenda ĩkorwo ĩkĩhanyũkio. So we need to co-manage nĩgetha resources iria igũkorwo igĩũka rĩ tũkorwo nĩ iratũ benefit andũ a Nyandarua na andũ a Laikipia. Atongoria ayerĩ marĩtio ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko rĩrĩa rĩratabanĩirio mwena wa Gatimũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljolorok. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nayo ngwatanĩro ya aini rungu rwa sako ya Tamco nĩmeranĩire kũnyitĩrĩra mũini David Karanja gũcokereria wĩini-inĩ wake ũrĩa ũkoretwo atiganĩirie kwa ihinda. Aini aya mararagia thutha wa kũmũcerera mũciĩ gwake kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa ceceni ya Kameme TV kũmũrĩka ũrĩa mũini ũyũ akoretwo agĩikara mũtũrĩre wa mĩtangĩko wa ng'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Kiumia kĩmwe kĩhĩtũku nĩguo ceceni ya Kameme TV yamũrĩkire mĩtangĩko ya mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho David Karanja, ũrĩa ngumo yake ĩkoretwo ĩhwererekeire na njĩra nene o nginyagia kũriganĩra kũrĩa athire. Na thutha wa riboti ĩno rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa gĩthukĩ kĩa David Karanja gũthundũka werũ thutha wa gĩkundi kĩa aini kuma sako ya ũrũmwe wa aini bũrũri-inĩ Tamco Sako gũcerera Karanja gwake mũciĩ mwena wa Mzee wa Nyama na Naikuru ya irathĩro. Eno ya gĩbanda gĩkĩ harĩa Karanja akoretwo akĩrutĩra wĩra wa gũtuma iratũ nĩyo ĩronania ũrĩa mũini ũyũ akoretwo agĩikara mũgarũ na ngumo yake ya hau gabere, na rĩrĩa Tamco Sako ĩrekinyirie gũkũ maramba hema haha nĩguo gwĩkĩra wĩira kuona atĩ njata ya Karanja nĩ yatigire gũcangarara. Tũrĩtangĩenda mũciari wakwa kĩhinyĩrĩrĩka rĩ ndĩ Nairobi atĩ njikarĩte wega rĩ oguo noguo ndĩraiguire ndauga ndeng'ere twĩna Tamco Sako tumũrore tuone ũrĩa hana. Nĩ icera rĩrarĩ na riri mũnene, mũtaranda mũnene wa ngari kiuma na thutha o nginyagia mũciĩ gwa Karanja, nyĩmbo nacio cirakũithio na gũtiga mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgegete. Aini aya nĩ maratugire Karanja na indo itiganĩte hamwe na kũmũthamĩria wĩikaro-inĩ mwerũ na maraheana kĩĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra nĩ egũthiĩ na mbere na wĩini wake. Ndĩreciria niĩ gũkũ ngũikara ũguo thinĩkane kũringana na thĩna ũrĩa ndĩrakorwo naguo, no nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndona nĩ makweri Ngai nĩ aringaga ciama. Niĩ ona hakwa ndireciragia atĩ ihinda ta rĩrĩ no rĩoneke nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa kũhinyĩrĩrĩka kũhũta gũikara ũguo, no Ngai arĩ o na hinya, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ.
no na kuri uguo aini aya nĩ makũmithĩtie andũ arĩa makoretwo makinyarira kĩo kĩa mũini ũrĩa matetetie njĩra cia ũngania wa mbeca iria ciumanaga na nyĩmbo. Wagĩrĩire kũina rwĩmbo rũmwe rũtũre rũgũteithĩtie ta ini arĩa angĩ methĩirie aingĩ. Mũndũ ainaga rwĩmbo rũmwe tondũ royalties nĩ nũgamĩrĩre akahota gũtũra. Pesa njoroge. Oho nĩ macokeirie ceceni ya Kameme TV ngatho nĩ kũmemerekia ciĩgiĩ mĩtangĩko ya Karanja. Rĩmwe TV andũ monaga media tarĩ o kũrehe o maũru, no rĩmwe nĩ irehaga ũndũ wa mũndũ nĩguo andũ mamenye na thĩna. Tũtiramenyire rĩngĩ ona angĩronire ũru gũkũ tũtoĩ. No nĩ ũndũ wa Kameme TV rĩ nĩkĩo twĩ gũkũ gwa Karanja na nĩ tũkũhoya Ngai atĩ mũtũrĩre wa Karanja ndũkũ-remain the same. Nĩ ũtugi ũronekana kwanjĩrĩria thabarĩ ya gũcenjia mũtũrĩre wa Karanja, rĩu maitho mothe makĩerekerio harĩ ũkinyanĩria wa ciĩranĩro ici. Ũhoro wa gũtigagwo marori igũrũ ithuĩ twanoga na tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Na ũhoro ũcio wa gũkaga mathiko na helicopter na gũkaga mathiko na makari banene ũkaita rĩu Karanja na thĩna. Nĩ tũmũmenyete. Nĩ mũtũkuaga wana mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Mzee wa Nyama na Ikuru ya Irathĩro, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Thengio mũno makĩria wa ng'ombe wa Maina nĩ ũndũ wa riboti nĩ gĩkeno gũkĩona mũini ũcio agĩteithĩka. Na no tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma matũra-inĩ tũgĩkiuga nĩ ngatho mathainĩ ma thaa ithatũ tũgũcoka oro rĩngĩ na mohoro mangĩ maingĩ. Ningĩ Nungari wa Kamau twĩkiuma na Wanjikũ wa Njũgũna tũkĩehera mĩtambo-inĩ Mutheke ngĩ agĩcokire nĩgetha gĩkwegeke na njĩra ĩgwete. Tũcemanie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.